ngatho cia mwanya ni ndo guthi na mbere guikarania na ithu ndakwira thiini wa studio tugutigwo na mundu gwitwo Mbogua wa Kiringa. Mbogua wa Kiringa kana Samuel Mbogua niwe CEO wa company ya Silver Seed Properties Limited, niwe CEO koguo ni ukora gitwira maundu maingi muno megi uhoro wa mugunda na kire gutuma one andu amagiuka hana gukorwo gutikindu marehitha nikio mokaga hana tukamwera makuhe namba yake yao ya thimu nigetha mwaikara mukiaranagiria nao no kamacerera ofisi ugathio karora kana maundu mo marakwira kana nimo kana ugacoka ugatigirira ati ona magwita site visit ni wathie wona mugunda ucio na wa certain na weka nginya search reka maundu bara mothe wagirire gukorwo gika nigetha ona yo tuike wa kwigira handu nikio mokaga haha tondu utikindu maretigira kana utikindu marahitha mundu gwitwo Mbogua wa Kiringa ri good morning. Good morning. Ko hana atia Watira na uri kwera good to see you. Good to see you. Na gethi kuiga tonga kwagea heho ndika kwanyu kurai na heho tamande na Tuesday ga kwari undu ungi rahehira turarigwana na no tutikire na uru no muratwara andu site ona kuri na heho no turatwara andu site yes wera no turaruta deliver no tureka gutiri undu urugamite despite gukorwo kuraheha na rera niragithire gagicenjia niguo eni. Karibu sana. Asante. Ni undu wa hi mundu rakuona rita mbere bathi ko mundu ikora rakuona rita rya mbere tutasiumaga ti andu othe matuyo na njuga rito rya kwanza njora wagire njweri ndagwita Mbogua witamburukie wega witamburukite ni yumaga wega kwi mwiroreri jetagwo Samuel Mbogua wa Kiringa kuma mwena wa Thika kuno kwa turutagira wira kambuni ya wendia na thuguri etagwo Silver Seed Properties na ni director kambuni iyo no giuka ne tugukorwo tugitenderia maundu maria maingi mothe tugukorwo tukiaririria haha ne tukoretwo tugiuka na twina indo nyingi muno njeroge niguo tugukorwo tukiaririria mukoragwo ko mundu gwitwo Mbogua kwa mundu aratwirira ria mbere tukoragwo mwena wa Thika nyumba itagwo Thika Bazaar na no egakwerethera haria nyumba iyo iri ugitonya Thika twakinya haria gatitui ithe tutigitonyaga ithe ndegekoragwo ikiria tofana twiri fara igiri wakinya Thika ukihana twaragaruruka ningi ume haria wakinya Thika haria herado bauti ningi hana twaracoka twi hau uguo mwana wa left na nyumba nĩkoragwo na kĩbaũ gĩa chicken in kana Thika Bazaar ungikinya hau we tukoragwo ku second floor. Karibu sana. Na namba yanyu ya thimu? Namba ite ya thimu tuna namba igire ya mbere ni 0711 ndandika kahora ndugatengere muno nigetha ngoro ndandika ni ona mundu ona mwirori arandika na karamu gotha gakai 0711 082 223 haya netoregi ogetunyitana na WhatsApp na no ikihurwo 0712 077 mundu angihura namba ici yo negukorwo agitunyita na kiuria kiria giothe tutakwata gucokia haha ne egukorwo agicokerio tata njira atiri koguo ingikora taru ngenda uria mundu ahuraga thimo akenda aheo details cia mugunda ri nguhuthire no ya WhatsApp no hura ciere no gutire handu ta kuhero information no mundu uri atangihota gutunyita na thimu ya kawaida no atume WhatsApp kwa namba iyo 0712 077 077 na makiria nginya ndora makoragwo diaspora na makiria ndora makoragwo me diaspora acio na ne matumite muno tukorwo na namba iyo WhatsApp na kiria ino ya 0712 077 077 kajira atiri ingitaru ingihura ri no mundu mire taru ni njeni mutwaranaga site na ni gutwira uguo no mundu mire document cia mugunda ndikire search gutire eni ongienda mbica nitugutumira na namba iyo ongienda pin location ya kumenya haria mugunda uri nitugutumira na namba iyo ongienda mafu ongienda title iyo ongienda search kuringana na kana maybe any other documentation ungikorwo kifatara tugutumira na namba iyo koguo na njira nguhiru tukinyete haria ha utandawazi gutike ndungihitha ndurike uazi atia nikiria hindino ya digital space irehete ati no nginya twire ago ni mugunda urendia na ndukwihitha tiga ugitumana ni worerehe asa gutire kwihitha na kindu getagwo transparency njoroge ni kindu kia bata muno tondu ona ngithii office ona ndauma haha studio gutwike ni ndigũtonya office iyo maundu maria mothe ngukorwo ngiarĩrĩria haha no ona wathii office mundu urari kuira office no mwarerirwo ona wathii tukoragwo na thimu nene na makiria ma andu kĩbaũ andu acio othe twaragia ruga imwe na hau niho transparency yukagira. Karibu sana riu umuthe woka na ki umothe ndina indo njega na tugukorwo tukiarĩrĩria horo project ithatu iria tu specializate nacio kumia ya raithi na ya gorofio kuringana na iria twena cio kambuni-inĩ twajia nako tukwaje na mwena wa Kithioko remo ico hindira ndari haha twaragia horo wa Amani Gardens Phase 8 ira twaragia ciringi 125 na no wega
kuga mũgũnda ũcio nĩ mũthiru wow no nĩ tũracokire rĩu twĩna o hau ũguo twĩna ũngĩ tũreta Amani Garden Space 8B tondũ nĩ kĩnyitanĩte no mũgũnda tũragĩthire tũrongererwo nĩ mũndũ ũrĩa watendeirie ũcio wa mbere na mũgũnda ũcio ũmũthĩ ndĩna ofa njega mũno ya andũ arĩa megũka a mbere mũgũnda ũcio tũkũheana na ofa ya ciringi 100,000 100,000 no nĩ kahinda ka wiki wiki ĩmwe mũgũnda ũcio nĩguo ndĩrona tatũtarĩrie wega mũgũnda ũcio kũndũ gwĩtagwo Kithioko Kithioko mũndũ ũrĩa toĩ Kithioko kũrĩa rĩ tũtũmagĩra Garissa Road kuma Nairobi tũgakinya Thika Garissa Road tũgakinya Matu tũkahĩtũka tũrorete bara ya Mwingi tũthiaga na Garissa Road Kithioko gatagatĩ wa Mwingi na kũndũ twĩtaga Matu na mũgũnda ũcio we handũ hetagwo kwa Mũthuci tũgatonya kilomita 5.5 rĩu koguo ũmũthĩ nĩ ofa ya 8B Amani Garden Phase 8B na nĩ 100,000 rĩmwe ĩyo nĩ ofa tukiuga nĩ tũnine ũhoro wa wiki ĩyo ĩmwe tũgũkorwo tũgĩcokia bei ya kawaida ya 125 na menya 125 tũheanaga mũndũ ũrĩa ũrarĩha kashi installment tũkamĩheanĩra ciringi 100,000 rĩa 40 koguo kũhingũra project ĩyo tondũ nĩ rĩa mbere tũramĩheanĩra haha tũramĩheana na ofa ya ciringi 100,000 rĩmwe flat 100,000 kĩrĩa kĩigana atĩa 50 by 100 na ndĩramakania kana nĩ installment kana nĩ cash payment mũndũ wothe ũgũkorwo agĩũka site visit iria tũthiaga wa gatatũ na Saturday bata nĩ akorwo bukĩte between now na 1 week between now kuma mothe thikũ mũgwanja ekũrĩha ciringi 100,000 rĩmwe no wakĩria 1 week icoke kawaida bei icoke kawaida okay na take njũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ ndageria hĩndĩ ĩyo tũkũragio mbica nĩ he maũndũ ngũroraga megiĩ ũhoro wa mũgũnda ũyũ ndĩngĩ nĩ wanjirie ũhoro wa inyuĩ ta Silver Seed mũkĩgũra mũgũnda nĩgetha mũcoke mũtwenderie nĩ mũmbaga kũrora kana mũgũnda ũcio andũ arĩa tũrenderia no mahote kũ afford ta njĩra ũhoro ũcio wa affordability mwaminaga atĩa affordability ĩkoragwo ĩnyitĩte andũ othe na ngiuga nĩ andũ othe nĩ kumia mũndũ wĩna mapato mathĩ mũno na mũndũ ũrĩa ũrarĩhwo mbia nyingĩ biũ affordability nĩ kĩndũ kĩrĩa ate Njoroge ndathiĩ nduka karamu kau ũnyitĩte nĩ ngũhota gũkagũra angĩkorwo nĩ ngũhota gũkagũra mama mboga ũrĩa wĩ harĩa we nĩ kũhota kũgũra that is what you call affordability nĩ kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ despite the earning na megũkorwo makĩhota gwĩka atĩa kũigithia rĩu tũkĩrora ũhoro wa affordability tũkoragwo tũkĩenda kũnyita ngurubu ciothe kumia mũndũ mũnini mũndũ na hĩndĩ aranjirie wĩra mũndũ ena biacara yake nini mũndũ ũkoretwo wĩra tondũ ona no magĩũka makagũra in bulk mũno icio nĩcio factor iria ciothe tũkoragwo tũkĩrora na gũtirĩ mũndũ gũtigwo nja okay haya rĩu ta wanjĩra mũgũnda ũyũ nĩ kĩingĩka naguo ũyũ wa Amani Garden Phase 8B mũgũnda ũcio maũndũ maingĩ ũngĩkĩra na kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ investment he kĩndũ twĩtaga speculation na andũ aingĩ ũguo nĩguo twĩkaga ona gũtuĩka thikũ ici no tũrama discourage gũkorwo atĩ ona wakĩgũra wĩ wa speculation twega kũtiga ũguo tũgakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa no ũrĩme no ige greenhouse ciaku nĩ ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo poultry farming kũrĩa nĩ kũhanda matunda ona no wake no wigue rĩu ni maica ma Nairobi arĩa manginya nĩ meka atĩa nĩ manogia kana ona no wake kũu warĩkia mawĩra maku tondũ ũrĩkagia mawĩra to mũthithĩ gũtikĩrĩ Friday wakĩrĩkia ũhoro wa mathako na kĩ ũgakiuga ũmũthĩ rekethiĩ mũgũnda nĩ wakĩte kũu wĩna mawĩra maku ũrarutĩra kũu in short kũndũ kũu gũtirĩ ũndũ ũtangĩka haya koguo nĩ tĩri ũngĩrĩmwo nĩ kũndũ amenity iria ciĩ hakuhĩ naguo na mũgũnda ũyũ nĩ irĩkũ tarĩu kwĩna thukuru wĩ hau etagwo tũmĩtaga Ngutani boys na Girls High School harĩ ona Ngutani primary hena cukuru nyingĩ ciothe ciĩ hau na kwĩna mathibitarĩ baithia na wabici ya cibu ĩrĩ o hau hena police post koguo na ngĩkorwo no ũndũ ũgitĩrie no igua handũ hena nginya borithi na handũ ũramenya security nĩ njega kwĩna andũ aingĩ angĩkorwo nĩ ta health services nĩ ũgũkorwo ũgĩciamũkĩra either Kithioko town kana handũ twĩtaga Mwingi tondũ no igua twĩ gatagatĩ wa Mwingi nako
na kithioko ta hau na area rĩa kuri hana atia tondu rĩu tariũ gugu kurahehete heho irokire guku nĩrambire kumakia andũ aingĩ mũno na nderirwo nĩ ndagĩtarĩ gũtirĩ mũrimũ heho ĩthondekaga gũtirĩ andũ kerwo atĩ thiĩ wĩhũrithie kahehone aca wĩra gũthiĩ wote kariũa kana ũthiĩ handũ no heho ikuku rĩera rĩa kuri hana atia rĩera rĩa kũrĩa ti hehu mũno ona gũtuĩka ta hĩndĩ ĩyo gũrakĩhehete ngwĩciria entire kũrahehete kũndũ guothe no rĩu kũrĩa gũtihehaga mũno rĩera rĩa kũrĩa nĩ warm ona thaa ici tarĩu tondũ no ndagagĩthiĩte thikũ icio wa gweta Monday na Tuesday hĩndĩ ĩyo kũrehĩte wakinya kũu nĩ ũrakora ona ngĩho no kũhehu ti heho ĩno ĩ gũkũ kũrĩa nĩ kwaraga nĩ kwega nĩ kũndũ warm na tarĩu rĩera rĩu kĩrĩa kũndũ kũu warm nĩ kwega mũno na mawĩra maingĩ tofauti tarĩu twakũhanda matunda maya metagwo citrus fruits ndimũ macungwa matunda mau nĩ mekaga wega mũno kũndũ kũu kĩndũ ta maembe kĩndũ ta poultry farming Njoroge no ũthiĩ thoko ya mbũri ya Mwingi ũgũre mbũri ikia hau mũgũnda gwaku nĩ rĩera rĩega mũno rĩrabeba maũndũ haya tareke ndiuria atiriri haya twaima kundu gwitagwo kithioko rĩrĩa tũthi kundu gwitagwo Matu nĩ ndĩrona andũ angĩ makĩũria na hekĩrĩa ndĩroria haha ngoria atiriri na kundu kũu rĩ ũgatũtwara na namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba ya thimũ nyambia nayo nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077 ohoro wa site visit tuthiaga Wednesday na Saturday na no wega mũgũnda ũrĩa ngũkorwo ngĩarĩrĩria next wa Matu ndawona wahĩtũka hau ũretwo Baraka Gardens phase 6 nĩ tũkoretwo tũkĩwendia nĩ wega kuga rũciũ twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit koguo mũndũ no hũre namba ĩyo itũ 0711 082 223 akorwo book site visit na tũtirehagia na tũcemanagia kũrĩa mwena wa Thika wabici-inĩ itũ bata nĩ ũhũre namba ĩyo wamĩhũra ũka book slot yaku ũgakorwo ũkĩmenya gĩtĩ gĩaku nĩ ũigĩrwo kĩa ngari na tũgagĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkĩbanga na kũhũthia kĩrĩa thabarĩ hakũrĩa nĩ Matu kũrĩa nĩ Matu mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa twĩtaga Kivandini nĩ ndagĩka ithano kuma Matu town na kuma Garissa road tũtonyaga 700 meters kuma Masinga Kivandini bypass tũgatonya 700 meters gũkinya mũgũnda kuma bara ĩrĩkũ kuma ya Kivandini Masinga bypass nĩ Arami ĩthĩ ya Arami nĩ Arami koguo nĩ kuga kuma Garissa road nginya mũgũnda-inĩ tũratonya kilomita 1 na mita 400 mita 700 kuma rĩu Garissa road kilomita 1 na mita 400 okonde ona nĩ handũ ngĩthiĩ magũrũ nĩ hakuhĩ mũno mũgũnda ũcio naguo tũgakwenderia ciringi 285 that is on cash payment mũndũ ũrarĩha na installment tũkamwenderia ciringi 300 hataka njũrie kĩũria gũkũ Matu rĩ nĩ kũrĩa mũthenya ũngĩ mũrendagia 60 kũu no kuo tondũ ndĩramenya nĩ ũcerangĩte na nĩ kũndũ ngũmenya wega biũ tũgĩũkangĩte gwĩciria nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na trade kũndũ kũu twanjĩtie gũkwendia 60-65 tũgĩũka 75 tũgĩkinya 100 andũ no metigagĩra ũguo hanini tũgĩkinya 150 thaa ici nona kũrĩa tũrĩ matatũ tararia ũhoro wa 285 na 300 koguo rĩ gũkũ Kithioko within gũkũ Matu in the next 1 year gũkũ ũgima matano gũthinaigua matandatũ ona tũtiraria ũrĩa wĩ taũni-inĩ tũtiraria ũrĩa wĩ taũni rĩu ĩrĩa taũni-inĩ ĩkĩrĩ na goro na ona hau tũrendia tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũĩ harĩ ona andũ marendia goro gũtũkĩra no rĩu ithuĩ tũgakorwo na advantage mũgũnda witũ twakoretwo twagũra kabere rĩu nĩkĩo tũrahota gũkorwo tũkĩendia na mbei ĩrĩkũ gũkorwo mũrendia na kũgũra thaa ici market value nĩ ta mbei cigana tũngĩrakorwo tũkĩendia ũhoro wa kuma 450 matano-inĩ no nĩ ũnjirie ũhoro wa affordability no bado to affordability mũroraga nĩ ũnjirie atĩ mũroraga atĩrĩrĩ mũkenda mũndũ agĩre na kĩndũ gĩake ũkaigua atĩ mũndũ akĩgĩa na kanyamũ gake gũkorwo atĩ ona aciari no magĩtũgayagĩra kĩndũ mũndũ nĩ arenda kuona wĩra ũyũ ndutaga niĩ nĩkĩ ingĩhota gũkorwo nakĩo gĩakwa gĩtarĩ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũheo weka ithabu ya warĩho kamũcara gaku ahota gũcĩvu ũgakorwo nĩ ũraigua no woka wagũra mũgũnda ũcio kũrĩa gwa Silver Seed ũkaigua wĩna sense of ownership he kĩndũ egoreire na mũcara waku na kũruta wĩra waku na kĩo koguo na kaũndũ kau nĩ kaũndũ satisfying mũno ngwĩciria nawe nĩ ũĩ ta rĩu rĩrĩa yathiĩ wegorera gathimũ kĩaga ũiguaga atĩa mũndũ aiguaga kwanja nĩ gakwa na ndũgwathĩrwo nĩ gwathĩrwo kĩndũ ũtarathĩrwo nĩ kĩega atĩ ona no gĩkinya handũ uge
ma university ne torenda gukiri hai no nyita kanyamå kau gäkä atä wendia gatirä na limitation he kä ndå kä ngä ndacoka ndeciria hä ndä ä yo wagweta å horo wa må ndå kå gä a na kä ndå gä ake rä ndona må gå nda å rä a må gayagä rwo kå rä a må ciä rä ngä no iguaga nä gwatigä two kaå ndå kerwo we harä hatigekwa ngona harä hatigekwana ningä ndå ngä brother yaku kana må ndå wanyu ndå ngä akä ra ngå rwe ciaku harä a bara-inä kwä maå ndå maingä må no ma mä gå nda ya gå tigä rwo na ngwä ciria gaka wagwetaga ownership na kä ndagatä tä rithia nä gaheaga må ndå wiyathi wa kuhuthira broti yake ori ekwenda ni ugikora kwenda na broti yaku utekororerwo ati wikire ati aguthire ati maundu maingi muno gukoragwo igikwehereria ningi riu ndungigitwara ningi haria umite gugituika ati nene mana wakigairwo kwi andu ndirona ni mararora ati tondu ndirenda tuhithania na Njoroge brother yakwa ona hanini tondu ndirenda tuhithania nawe as much as ni hetwo na niguthie kuria gwa Silverseed ngore mugunda eka igire kana broti igire cia kuota maundu makwa ndemekire hau ati naguo na hindi ria twacemania ngikora ni thigũkũ-inĩ kana hindi ria tuthiete muciĩ nĩ turahota gukorwo tukiheana itĩo tondu tutiratindanĩrĩra hau magakorwo ati mutirairanĩra hau ũguo nja ĩmwe he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ũngĩona broti kiuma ciringi 100 rĩ handũ ha kuoya kamwe ya tũtatũ twendaga tondu kaingĩ andũ makoragwo mebangĩte na ciringi 3 ciringi 3 kaingĩ mũndũ ebangaga na 300 gũcoka na thĩ rĩu akĩigua nĩ aigana rĩ aige njohera tũtatũ ona he mathabu andũ marekanga ũkona mũndũ tondu broti ya matu tũrakĩmĩendia ciringi 300 ĩyo nĩ 50 by 100 ingĩthiĩ kĩthiokoĩ nĩ ngũhota kũnyita kuota na broti ĩmwe ya 50 kwa igana kuma matu gũthiĩ gĩthioko nĩ ta kilomita cigana kana ta ndagĩka cigana ũgĩthiĩ na ngari nĩ ta ndagĩka ta 25 koguo agĩkorwo handũ hangũre broti ĩmwe ya kũringana na mũndũ wendi wake mũno arĩa mareka mathabu nĩ maraiga atĩrĩrĩ niĩ gĩthĩnji handũ hangũre broti ĩmwe 300 rĩ hena igana rĩ ke ngũre 3 ndĩrĩcithania handũ ciete kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ mwega nacio nĩ ciandũ cikoragwo ciĩ tofauti nĩ ũrona mũndũ rĩu he mũndũ ũreka mathabu mau he mũndũ nake arauga nĩ ũndũ wa proximity ya matu taũni reke njoe ĩyo na ciothe no njega no menya choices cikoragwo ciĩ tofauti bata nĩ mũndũ ahũre namba itũ a book site visit 0711 082 223 kana 0712 077 077 he kĩndũ njĩrire ũcarĩtie mĩgũnda kũringana na ũhoti wa andũ ti ũhoti wa inyuĩ ũgakorwo gwĩ kũndũ mũrendia 100 gwĩ kũndũ mũrendia 285 gwĩ kũndũ kũngĩ mwĩna kuo twĩna kũndũ kũngĩ kũu nĩ mwena wa Thika handũ harĩa twĩtaga Sarama kana kwa Heri o kilomita 2 kuma Garissa Road mathenya ndĩrathimĩte kuma wabici na ngari yakwa ndĩronire ndĩratũmĩrire ndagĩka 14 kuma harĩa Thika nginya mũgũnda-inĩ mũgũnda ũcio harĩa twĩtaga kwa Heri kana Sarama kilomita 2 kuma Garissa Road mũgũnda ũcio naguo tũrawendia ciringi 850 850 ĩyo nĩ cash kana nĩ installment ĩyo nĩ installment mũndũ wothe ararĩha na cash nĩ akoragwo na advantage tũkamwenderia ciringi 800 koguo 800 nĩ mũndũ ũkũrĩha within kana ũkũbook within 1 week 800 ona on this case turugaga atiriri mundu wothe arariha in a span of 30 days tũmĩtaraga cash payment nona no rĩu mũndũ gũkĩria hau rĩu ĩgatonya kĩ installment-inĩ broti icio tũrengete kwa mũigana wa 40 by 80 na nĩ handũ hega kũu nĩ kũndũ gũkũru kũu nĩ kũndũ Njoroge ũrahũra thimũ ũkagũra tũkĩrĩkia gũkũgarũrĩra taito yaku ũgathiĩ wakĩte koguo gũkũ nĩ rĩu ĩno nĩ Thika rĩu gũkũ nĩ Thika rĩu tikũrĩa ngĩanjia kũria atĩ nĩ ha na Thika nĩ ĩrakũra mũno ndaiguire Thika nĩ ĩratuĩka city na rĩu gũkũ nĩkuo rĩu ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ bedroom ya Thika rĩu city rĩu ĩno no rĩu ona tũtingĩmĩta bedroom ũkona nĩ gwa commercial rĩu tũngiuga rĩu gũkũ nĩ Thika rĩu gũkũ nĩ Thika town tondũ tũkĩaria ũhoro wa bedroom rĩu tũracoka tũgathiĩ kũndũ ta Matu rĩu nĩkuo tũrauga rĩu nĩkuo bedroom ya Thika no rĩu gũkũ rĩu nĩ Thika naiguo kuma Thika town nĩ ndagĩka 15 koguo nĩ handũ ona ũngiuma na ũke wĩra gũkũ Nairobi nĩ handũ kuma nĩ kũndũ gwakĩtwo hau ona ndĩrathiĩ atĩ kũria andũ magoka gwa karĩ hau nĩ handũ ũrakinya wake hena neighbor thaa ici maĩ me hau thitima ciĩ hau
nona he kindu ndona hĩndĩ kuonanagia mbica rĩ nĩ ndona kũndũ kũu ona nĩ kũndũ mũndũ ũngĩhiũngĩka ũrĩa mũndũ agayanagia kĩaya gĩake ũgacoka ũkarĩma tũgũkũ kũu nĩ ũkũrĩma na wega waku nĩ wega njuge ũguo ti kũndũ kwĩna nona kũrĩa gũkoragwo kwĩ restricted atĩ haha ndũgwĩko atĩ kana gũkũ nĩ estate atĩ ndũkũrĩithia ngũkũ kana kagui gaku aca gũtirĩ maũndũ mau hau nĩ ũgũka nĩ ũkũrĩithia gũtirĩ restriction ũguo gwaka nyũmba ya maisonette kana bungalow gũtirĩ mũndũ ũrakũria kũrĩa ti restricted haya tareke njoke harĩa rĩngĩ ngũria atĩrĩrĩ mũgũnda wa njĩra nĩ 40 by 80 40 by 80 rĩ wagire gwĩciria kana mũndũ eciria atĩrĩrĩ 40 by 80 rĩ nĩ kuga nĩ kĩndũ nĩ kĩa ũngĩhota gũbanga wega nĩ mũteithagia andũ ũhoro wa gũbanga kana mũndũ ũkagebangĩra ũrĩa kwenda nyuma rĩkena mũndũ nĩ mwa okay kwĩ andũ makiugaga mateithio no tũmũribaga kwĩ experts a wĩra ũcio no rĩu ithuĩ tũtigaga mũndũ eke kũringana na kĩ na ũrĩa ekũhota kwĩbanga na kĩaya gĩake tũtikoragwo na limitation we wagũra tũkũhe maratathi maku ũrĩa ũkwenda gwĩka na kĩaya gĩaku that is upon you haya ta njĩra atĩrĩrĩ namba ya thimũ ndirikania na mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ rĩ angĩthiĩ mũmũtwaraga rĩ wa Thĩka yes okay mũgũnda ũcio wa Thĩka tũrawĩta Olive Court phase 5 tũrawendia ciringi 800 that is cash payment installment tukamĩheana na 850 na njokere njuge mũndũ ũrarĩha in a span of 30 days tũmĩtaraga iki cash payment mũgũnda ũyũ tũtwaraga mũndũ anytime as long as nĩ mathaa ma wĩra ona thaa icio ũngĩhũra thimũ nĩ ũgũtwarwo kũu tũtirĩ na atĩ nĩ wa gatatũ kana nĩrĩ kũu tũratwara mũndũ anytime naigua nĩ hakuhĩ na wabici we mathaa marĩa wonekana bata nĩ ũtũhũrĩre thimũ ũke na nĩtũgũgũtwara ta njĩra hĩndĩ ĩno mũratwara andũ tondũ nĩ ũgĩtwarĩte andũ kuma ĩkorwo mwĩ phase 8 kũrĩa Kithio kwa Man Gardens wanjĩrĩirie phase 1 ũgathiĩ nginya phase 8A gathira rwĩ phase 8B rĩ hĩndĩ mũrathire na andũ acio rĩ ũiguaga magĩkwĩra atĩ ũhoro wa kĩrĩa maracaria andũ aingĩ tarĩu magĩthiĩ kũgũra makoragwo magĩcaria handũ mekũhitha mbia ciao investment na to kũhithia nĩ handũ ũkũiga kĩndũ gĩaku na gĩtikaneke atĩa gĩtikanore na ona wakĩiga kĩ 100 ningĩ ũgĩthiĩ gũkĩruta rũgakĩruta gĩ ciringi 100 icio nĩ gĩgũkorwo gĩkĩte atĩa nĩ gĩgũkorwo gĩkũhete value kũringana na market price ya ihinda rĩu na hĩndĩ no na nyumu kiugura ni muroraga kundu ati riu thikũ ici no hekĩgonjĩria atĩrĩrĩ ona mũtira encourage andũ make speculation man encourage andũ makorwo makidevelop mũgũnda ũcio mũragũra mĩgũnda kũ rĩu tũragũra mĩgũnda kũndũ atĩ we woka ũmũthĩ ũyũ wagũra tũrakũhe riwe ya gwĩka ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka na mũgũnda waku ũkorwo angĩkorwo nĩ kũrĩma nĩ gwaka nĩ gwĩka atĩa nĩ tũra discourage andũ kũmĩtiga tondũ maracoka ningĩ mĩgũnda ĩyo ĩgakora ithaka ningĩ mũndũ ũcio akagiĩka kana agathiĩ ngarama ĩngĩ ya gũgacaria survey agĩka atĩa agĩthiĩ gũcaria bacon rĩu nĩ tũra encourage mũndũ ona angĩkorwo no kaũndũ kanini weka ona angĩkorwo no kũiriga no menya ona kũiriga Njoroge ĩyo nĩ value addition ũirigĩte kĩaya kĩirige ndũngĩkĩendia ta kĩaya gĩtairigĩtwo ndirikania namba ya thimũ na harĩa mũkoragwo tũkoragwo wabici tũci mwena wa Thĩka Thĩka Bazaar second floor na no tũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077 haya he kĩndũ kĩngĩ ndona hĩndĩ no mũrarora ũkũrĩa gũgakũra na ũrĩa gũgakũra rĩ ni mukorwo muconsiderate kitondu taru ungeriwa matu nega kurari kana na roke thio koru uri hana ru kuringana uri hana gata mwaka umwe kana miaka iri mithiru ri niki mwikaga nigetha mukamenya guku ni gugakura maita maingĩ no menya taru he nyamũ taru tene twabuataga yetagwo Vision 2030 thirikari nĩ ĩkoragwo ũkĩrora kũrĩa ciratwara development nĩ icio maita maingĩ nĩcio cikoragwo cikĩbuatwo na wave arafu maũndũ mau mothe mekĩka tũcokagwo harĩa ha affordability na rĩu kana kũndũ kũu tũgacoka tũkarekereria na kũndũ kũu nĩ gũgũikarĩka kwĩna security kũhana atĩa aikaria kũu mahana atĩa rĩu tũnyitithanagia maũndũ mau mothe mĩbango ya thirikari affordability security kũndũ rĩera rĩhana atĩa kana nĩ favorable no na rĩu anyitithania factor icio ciothe rĩu nĩcio citũtwaraga kũndũ ta kũu na hĩndĩ ĩrĩa mũratwara andũ no mũgithia mũkĩmataraga nginya ũrĩa mũndũ angĩkana mũgũnda ta ũcio na ũtuĩka kaingĩ nĩ makoragwo na idea kana mokaga mona nĩguo mũndũ adecide akaiga ngwenda gwĩka ona aca andũ aingĩ mũndũ
Mundu angigakinya ni kuoya thimu yake ahure after guthikiriria presentation iyo ndeka haha uguo ni akoragwo akimenya in mind yake ati mundu ndagura ndathie gwika atia ndathie kwikira undu fulani koguo andu aingi ona matikaragwo ati magithie kubahatisha agioka kugura ni akoragwo akimenya kundu kuu ndathie ndagura ndathie gwika undu fulani. Heki gogwe tire kia kambuni yanyu gitagwo transparency tatheria wega transparency yanyu mumikinyanagiria tena nigetha ona nie ngidira kugiria na Silver Seed Ray ngaigua fifi ati mbeca ciakwa ni ngitire na nyu mugunda wanyu ni mugitire. Okay, gucokia kiuria kiu atiriri tukiria horo transparency he factors nyingi na transparency ikoragwo ikwira mundu horo wa ma na kwira horo mundu horo wa mai to hindiri ati nginya maundu mebega niguo turaria horo wake wa ma ona kungituika Njoroge ta itu tugete ikuma muthenya fulani kana mweri fulani na gutuike rina korwo igikinyarira kuma na tuikaga kindu gitagwo communication tukera andu itu atiriri ta itu cio ntwaheanite tuge mieri iri ya gukorwo tugiciruta na thiko ni ikinyira no tutina gukorwo tugikatia tukihingia koguo mugutugira thiko fulani no tugukorwo tukimu update kuringana na maundu mareka atia marathie riu hau naho transparency yukagira ati mundu ucio ndanaigua ati thiko iria twaheanire ntwamuhenia na gwaga guthio guo no na ntwa communicate riu transparency yukagira kundu taku. Ha heki uria kingi ndacoka ndeira hindino murariria na customer maundu megi horo wa kiria arenda kuigithia na mbeca iria ramunengera ri ni mucokaga taru kwi andu ringi ni ndiragurite mugunda kwanyu na ringi ndirathie thiku iria ndirakurite nani ni nguriha noguo ni ringi wanjirithire ni communicate nani ni ndokire ngibuka mugunda na ciringi 5,000 20 ngicoka ngiura. How do you handle me tondu ndigwire ni ragi andu ingi muno kambuni ingi cia migunda nyu murahandle maundu ta macio tondu ringi ni mundu ringi ni kuhingece kai gicikire kana githie ringi agicenjia meciria. Okay, basically thina ucio ni thina umwe munene muno koragwo gitugumira no na ithue wa mbere twambaga kuhurira customer ona tutafuatite maundu mari agreement yugite tugakuhurira tugakwira no igireire tuge for example matueyo Baraka Gardens phase 6 ukaigira na ciringi 20 tugikuhe offer ta thiku 14 ukorwo gitop up ndore woka no akirire urenda atia kwe ma respondaga agakiuga we ni akwamite tumuongera thiku cigana na ni aguka na magakihingia kwe ange iguaga kwira riu ni ahu twakinyia ni ndingihota no njiki atia no ndikirekereria ni turi procedure gugicokia bia tukamenya no theri yani he no theri ati kindu kuhithana kana gutinda mugianikana mitandao-ini iria kana agreement ini it is well stipulated koguo tufuataga njira iyo tugagucokeria aria matakiaga thimu he thiku iria tugikoragwo tumigite hau igatuika available ringi riu nginya hindi iria riu tugakihota gukorwo tuhi in communication na matumagirwo marua na tiria mbere ti irwa rimwe tutumaga marua nginya maita matatu igukwira the in default urenda atia ogetha tugie na communication tukorwo tukimenya atiriri kana net kwendia tukwendia ni kurelease twendia ucokerio bia kana ona he mundu ngiuga taru for example arendaga taru olive coat ya 800 na kireta 200 kana handu hicio 200 tugucokeria no wenda kundu ta kithioko if you interested tugeka atia tugawika transfer. Haya kiuria kingi ndeka cie ko ni guthira irathira ndenda tucoke in short summary kuri gwethe twathie na bei na nginya office cianyu na nginya namba cia thimu. Sawa tambiriria kithioko tukobereria kithioko turendia Amani Gardens phase 8B tuga twina offer ya 7 days mugunda ucio wi kithioko turawendia ciringi 100 gwa thiko specifically thiko mugwanja kumania na hau tukorwo tugicokerera bei iria ita ya kawaida mugunda ucio wi kithioko handu hetagwo kwa Muthusi kilomita 5.5 kuma highway mugunda ucio mundu angigirira andu aria marareha na installment na turaheana between mieri 4 na mieri 6 ya mundu gukorwo agikatia akirikia kuriha heana namba ya thimu 0711 082 223 tucoke mwena wa Matu twina mugunda haria hetagwo Kivandini ndagika 5 kuma Matu town mita 700 kuma Kivandini Masinga bypass mugunda ucio turawita Baraka Gardens phase 6 kia kimo brought ya 50 by 100 turamedia 285 that is cash buyer installment ye tugetie ciringi 300 tutwaraga andu migunda yere ndagweta tutwaraga andu every Wednesday
and every Saturday. Yani matuna kithioko. Yani matuna kithioko. No ngienda kubuku uhore na beno 0711 082 223 kana 0712 077 077. Tukuma hau tugoka mwena wa Thika hari agatwetaga kwa heri kana Sarama twina mugondo we hau kilomita 2 kuma Garissa Road. Mugondo ucio turawendia ciringi 800 cash payment. No cash payment yo tugane tofauti between 1 to 30 days ene turameta cash payment tukakwenderia na ciringi 800 installment tukakwenderia ciringi 850. Mundu othe ararĩha na installment deposit tũretia kuma ciringi 200 na ku site visit totire limited turathie anytime we bata ni uke wabici obuku slot yaku ona wakinya ona utugite namenya kwena matahuraga thimo mundu takora thimo oka akinya no tukumutwara mugondo ucio na taruna tahu mwetheka kuma theka hau Salama goka bazaar office-ini cia nyure ithiti andu ndeka 15 turatwara no tware mundu no cokere ongi no cokere riu hau tutuna na limitation ya site visit no rucio ni mugatwara andu rucio ni Saturday no tugathie kithioko no tugathie Baraka Gardens phase 6 na no wega juga twina mega site visit ya Baraka Gardens phase 6 no tukaheana ofa nyingi twakinya mugonda-ini bata ni book slot yaku no tuhurira namba 0711 082 223. Haya tajira tiri mundu renda gugathiire akamukora kana akajia ha pick point ito bata ni hore thimo namba icio ndaheana no ngwicokera wahora thimo we wa book slot yaku we tucemanagia wabici kwaria mwana wa Thika Thika Bazaar second floor hau naho twanjagia thabari itu na noho twikaga atia tumirikagiria twacoka no mundu ta munyo na ku gatuanyaga muguthi mukimwe no riu mundu riu we along the road twanginya tiria gicoka mwana wa Thika riu acio tuthiaga tukimoya kabara-ini. Thengio muno mundu gwitwo Samuel Mbuga ni ndu wa gwitikira guka na mukirime gukumia asante na muthie na mbere na tugitonga ithuothe tugitonga ithuothe niguo thengio tumana mundu Samuel Mbuga. Samuel Mbuga ni CEO wa kambuni itago Silver Seed Properties Limited na tukoragiriria uhoro wa wigithia na wendia wa migunda na ni kuhe namba ya thimu nigetha mukiaranirie nao. Ndirenda guthi gucenjia nguo nigetha njikire nguo cia mathako tunyitane na Captain Festus Lango acoka tunyitane na mundu gwitwo Eunice Mugore wa Karuiro niwe tumwitaga Super Lady nigetha turore maria mari ku iharo-ini na Tanzania ni tukwaria uhoro wa banta icio mwenacio ningigwa kana muthaki witu uria twinake kwitwa Festus Lango na Festus Lango ni ari aruta wira ku Tanzania ni gutira banta imwe ya kwira ndo cia Tanzania nigetha no maigua hata sisi Kiswahili tunakimanya tugucokereria thakare gatari kuraya.